Mwiroreri wakwa ni ndoka ringi muthenya wa umuthi guku njungo-ini wa Muratha kuria ngwiraga ndukanatire muthenya wa umuthi ndenda twariririe uhoro wa Marakara tondu ni maroraga andu aingi muno ihinda riri ria COVID-19. Muini umwe wa bururi uyu ni ainire Marakara akauga Marakara matonya ngoro-ini ya mundu mahurunjanagia maundu make mega mibango yake miega igakiharagana negiabanguka ndikagira onari no ni arikagia kauga dawa ya Marakara ni kwaga kurakara. Kimera giki gia COVID ni kiundu kina marakara maingi muno. Marakara ona maingi ti ma murimu mangi ona ti ma maundu maria turathira thuru ta ma maundu maria mathukite. Ahuria biashara mawira mao magathuka, andu aria mandikitwo mishara yao igatinio, andu aria marutaga biashara ikahara, andu aria mena ciana makaga gucihe, maundu macio mothe matirigaga Marakara thiini wa mundu. Riu thina uria ukiri wa andu aria makiri nyumba ri athuri na atumia maikaranitie nyumba ri ni uhoro ucio wa kwendaga guprovokana Marakara-ini macio na kibirikio kindu kiria giguturiria andu na thina muno. Ona nikio raigua miciingi andu ni moraganire, kuria kungi ni moragire ciana tondu ihinda riri ni ria kugeria control Marakara na kwaga kugera kabara karia gekurehe Marakara. Andu amwe ri na muno atumia ri meka weakness kariria mundurume arakarite ri na nirona ni kimera giki ri nawe ni hindi uramugutha biashara ni iraharire no riria hihi arari na mbia ri ndarakionekaga mucii araturaga bypass na mabeste-ini na kino ndari kanyamu riu ayukaga ikara hau giti-ini. Atumia ri ni very provocative. Mutumia akihitukira hau akimuragia kotarathie kwani kurienda nje ndumi othie kuria aria magukenagia ndumi othie kwa maraya macio maku. Such things nicio ira provoke Marakara thiini wa family. Bururi-ini uyu witu wa Kenya tondu ndwagaga drama o wiki tukona drama njeru o wiki drama njeru. Kwi muthuri wirega kuraga mutumia wake na ciana na akimahingiriria agiita ciana agicoka akiuraga mutumia agicoka akihingiriria nyumba akimiagwatia mwaki. Andu aria marumiriire rugano ruu ni maiguire muthuri ucio ri ni akombete handu milioni 1 na milioni ino akomba ri igithii handu kuria athiaga guikia biashara no yarume ni akugeria ri agithii akigeria ikinywa mai yanyua mai ri mundu umwe atuika acokire nyumba akira mutumia woi ndeithia tu one 100,000 na noi atumia ni mari 60 cents koguo mutumia no konionete mbia ici ri ni ikunyua mai no muthuri ri akiona akagerie tondu arume mageragia mone haria mekuriukira no ndagika ya muthia kana thutha-ini thina uria wacokire kuonekana kuri muthuri uyu ni ati ndigeragia gwiciria and my guess could be as good as yours tondu muthuri uyu onekaga athie nyumba hari uria meranie na mutumia na ni hakwa ngeciria ta mutumia ri mutumia ucio no kwaroraga muthe akamwira nilikwambia ndakwirire ici no ikunywa mai ugitua ria uwi riu thii urehe mathire mene. Mundume warora mbere akona kuyurite nduma haria okire gwetha uteithio niho aroka kuninirwo tondu mundurume ndaguthagwe ethi ungiona ni akinya thi geria kumukiria tondu ungimuguthira hau egukira kurage. Riu koguo maundu mamwe ni wega kwagaga guprovoke mundu Marakara hindi urona kwanza ni murakaru na to mundurume ona mutumia tiga kwenda kumuprovoke muno Marakara-ini. Hadhara ya Marakara yukaga ikarehe kindu kiuru muno muturire-ini wa mundu. Koguo ndirenda guthaitha andu kimera giki kia COVID-19 atiriri tafadhali tiga gwitikira gukuo ni Marakara. Ona waigua magiuka mutumia waigua Marakara ta magukinyira iguru muno ri umagara tu thii uguo na njira thii na njira uguo kihoyaga mwathani weherere. Muthuri waigua ta Marakara makwambatire muno uma na njira thii uguo na ko ni kilomita ta 5 na thii karura uthii woku kilomita ta 5 ukinagira Ngai uria munene uinire Ngai uria munene ucoke na wacoka ndukende topic ile gukurutite nyumba uke uhingure topic ingi njeru na muno uingire topic ya kwaria na ciana tondu ciana itigwikurakaria waikoro ni mama ukurakaritie riu aria na ciana woneka ni igukuhe thayo aria marari o mutwe ni ciana onacio ni igie na ihinda ria kuonithio tutikugeraga cira kau. Let's try to control our anger ihinda riri tondu ihinda ria gutuma mundu agere ngero. Ngwiraga guku nikuo tutatiraga guku nikuo njungo-ini ya Muratha twatwara no ngakura maundu ni maingi tuguthi tukiaragia ndugatire go subscribe YouTube-ini yakwa Ann wa Muratha official na oginyagia muthenya ucio ungi njitagwo Ann wa Muratha.